Urenda buroti na athira muda kagure mwe please kindu gifara ndukanagure buroti imwe buroti ino irendio ciringi 200 turamiendia cash na tutirakuhe mweri umwe turakuhe mieri iri urihe cash koguo ri wekirio gwika ri ukwamba wigirire 50 to nginya wigirire 50 no wigirire igana tondu no kari hicio ingi koguo no wambe hold na 50 fata nĩ mĩeri ĩrĩ gĩthira ũkorwo rĩkĩtie ũcio ti mwega muno good so koguo ndĩra kũhe namba cia thimũ ũke inbox thaa ici ũgotũmĩrwo mabu ona wetĩkia ũmũthĩ twarora kĩhunjio gitũ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio ona gwĩtĩkia tondũ maũndũ mangĩ rĩ ũtetĩkia matingĩhanĩka na kwende gwĩko kwĩna rohora mũkoraga ndakagũre rĩ nĩ wathira yes mekondo mendaga kugura nĩ ma no ngo makahurunja mbeca ciao ona kũrĩ mũndũ ũbangania kũgũra guoka kĩũndũ yes o nĩgetha tu ndakanagũre rĩ koguo rĩ tũkore inbox na wĩtĩkio project ĩno ĩkomeire highway 50 by 100 in size thogora ũcio wa 200 nĩ title inclusive na tũgakũhe mĩeri ĩrĩ ũrĩkie kũrĩha koguo uka inbox ya namba yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 wenda kadhata kuma Malindi town na ukomeire highway ya Saragate bypass uretwo Beula Highway Gardens Farothi tareke gwira atiriri yes nona hari broti ciothe iria cirahutĩtie rami iria ciothe irahutĩtie rami itigate broti nya peke yake iria cirahutĩtie rami iria ciothe irahutĩtie rami iria ciothe irahutĩtie rami itigate broti itigate broti inya yes riu na tangatha bara no wega kaba komera nigetha riri mũndũ kugenda ndĩri good koguo thank you mũno makiria wa Moyorenburg uroria walipata free plot nani arari horo wao Moyorenburg njira no urari horo wake nani walipata koguo ri tuiga okay inbox 0798008008 ugenda nginya ro ya keri kuma bara ro ya tiga kia mbere cia keri ro yake afu mugundo ni mwega komeire bara ogu ndoingirite ati na thiini acokomeire bara uria bara ethiite koguo ona gurite ro yake rikana ya gatatu we uri bara-ini rikoguo okay inbox yako 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 muthenya rucio tugakorwo kuo na ndi njui ona ungikenda kia giaku no gikanointwo nigetha uhoro ucio ukorwo ri mwega wa Moyorenburg ni ndanyita guku gutiri na kindu gitagwo VIP maita maingi VIP ne akuragia riri kana ucio aguri yathu ni ahirwo kia gia free ti kundu guothe tu introduceaga free plot tondu ti kundu guothe tuhinguraga tanu ndaya pwani yari na VIP ino ndaya na VIP matuko na VIP konza gutiari na VIP kugo ti kundu guothe tukoragwo na VIP club especially no nega project kanini kugo tingeka he VIP club maita maingi iria tuheanaga VIP club ni iria ikoragwo cie nyingi ona no egade merate riri tuheanaga VIP club nugo korwo project yo nene iri over 100 taru beura iri less than ndikinyete igana riu tuhota gukiheana tatu broti ciria ciothe project yothe ire kids kila tu kana gusarikira hadu hega nigetha nayo kigoroka igwa hega koguo tukija hau wina namba cia thimu rucio tucemanie kuria Malindi na turihoka kigira kiumia kingi kundu guku ni tuninite tondu ni handu hega muno makiria na no kiguni ona kuri wewe nda kuigithia kuria Malindi kana wewe utakoretwo na mweke wa kuigithia tukendia nda ya pwani haha riu ni hega pio koguo no wega wihike hata nathira tondu no kuona gwathira kuri andu mako bakiuria ona riu tene nigetha hote gwika na Farothi ndimalikania atiriri hari ngiri magana meri ri niho hatire mbeca turagutĩcia title deed negwa ucoke urikana ona twarike gwende project ino ri ni tukoragwo na muthenya umwe ura twitaga wa investors day negwa ura twiraga andu atiriri o mundu akore available ka na akondo ri available ri tu representative umwe kana mundu uria ungienda tuthie nake tukamuonie broti yako tumatwaraga na bathi tumatwaraga na ndege for free
wewe kuri uri ko we America watura tuthi na your mom tukumuhurira thimu tumwite tumwikire ndege tumutware Malindi na tucoka tumucokie ku Nairobi na tukumutwara na gucoka na guthi kuona broti yaku ona tumuhe another experience ya guthi kuri iria-ini ekire gakuo ga guthi guthambira kuri uguo tondu mathamba kiri maingi athie thambire wega nogoke wega one Vasco da Gama Bridge one Pira one beaches iria cie kuu uguo one mikawa iria kuu uguo akene wega muthenya mugima tondu nomia kuri ri tari tukikinya Malindi ri guthi hare no mene ndeka cigana naguo koguo na tutira turaingira tukumara ni kurumia ngari mina kumera mugunda niguo riku by the way thia turaingira koguo ni kuga atiriri ona tukikinya na ndege ya thaigire kure Malindi by thaa 4 ri mundu wothe nyonete mugunda wake na akarikana agacoka Malindi koguo no wega no hindi mundu akuaga gakuo ga guthi gukena kuu uguo tondu kwina mathaa maingi muno andu magigacoka hwaini that is one koguo mumenye investors day wona yakinya tukumwira nigetha mundu atuhe mundu umwe tugathie nake nigetha agithie kirone ura kuhana ucio no wa mbere Farothi wiki irathirire ri ni twari tukatwariria andu akuria Konza 1 iria twetaga global residence na twari tumarehere surprise yao ya title deed cia global residence tondu ciaumire no gukorwo hi gutihothekire gukorwo na show ya ukakumahe uhoro ucio wega no ni twamenire twakinya kuria mari tukimera title ciario akire ndokite kinya nacio gicoka nacio no ngiona tondu ni turamagweteire tutikumaiyira ri mundu wothe wagurite global residence ri tukiamba tukimihura mbica tukimaikeria nigetha mundu amenyaga ho cie tayari koguo ndirenda kumera officially title deed ciothe cia global residence Konza kana Konza 1 ni ciaumire na andu no turathi na mbere na kumatumira na andu no marathi na mbere na gutura mekwenda koguo andu makorwo mui global residence titles ni ciaumire na tumatumire that is one riu ri tukiingira Unity Arcade na nyamba njokeria andu a global residence ngatho mbere njugite uguo ni tondu twamerete mwisho wa mweri makorwo marikitie kuriha nigetha tukuza title icio they complied ni ma complied na koguo twekona kaida kari very smooth ga kuruta title hatari mundu ono umwe turagire kurutira yake tondu ena thiri riu ri ndakorwo na unit yake ritiga wa mongeire mweri umwe ni mangirikie riu maramenya hena wa kenda riu haha ri hena wa kenda no mendu titi araihu tondu hora mwisho riku wa mwisho niguo ugiti twa no thikushika ni thataka na twanu ni thate koguo ri andu a Unity Arcade o uguo andu a global residence marekire title didi cio cirauma tondu ni mahite manene muno andu a global residence magruta bet ciao tumahege ng'ano cia title gutiri riu aya nao ri mweri 30th of September ri magikorwo marikitie kuriha ri magika wega muno tondu megutuma nacio title ri nacio ciume na ihenya tukorwo tutigitie cia riri cia Konza 3 ira turendirie 3 no Konza 2 na Konza 3 ri ona mangitwara me hamwe mari ri uguo ri title kuma cikuma ona cia thianire season imwe yes cikuma hamwe cia uguo koguo aria me Konza 2 kana Unity Arcade na Konza 3 tafadhalini tutire mundu ndautigire na thutha ono umwe tondu tingiaga andu igana ona we tondu tungiaga kuruta title deed yaku ya hamwe na aria angiri kuga ni gucoka kuo iri iki ri ya ukosti mbeca ingi ti ithue riu ti ithue we riu ya ukosti mbeca ingi cia guthii kurutira title deed iyo yaku haya toma hau ri tuthie kuria mwena wa Miami yes Miami Gardens ri urikane no turathi na mbere na uhoro wa title wa Miami no urathi na mbere nginya umuthi uyu guti undu no murugamite koguo hendire mwana waigwa thimu wahurwo kuma kuria office kiria wetio ri tafadhali akwa wina kyo akuhi ri neena tondu umenya kuria no menya andu cio ni aingi kuria Miami andu cio ni aingi riu kwi mundu uretio kindu umuthi agatumwo next week riu tukona atiriri tutiota kurutira aya tutigiririe uyu na tukakimera atiriri neana indo icio ciothe tondu icio ciratutaithia thiini wa kuruta title deed icio na mucoke tafadhali we wina ka balance ri akwa wina gotiga guikara nako karehe na guku nigetha ona twone indo cia kurutira andu acio title deed ciao nigetha cikete cioke na guku tutire mundu ndenda kuoho no umwe tutire guikara title deed cia nyumba cia nyunu mutunengerete koguo akwa wina gathiri geria muno ukanyihanyihie kana ona ukarihe ni tondu hatingi ona kuu Miami ri gutingiaga andu aigana ona we matigarite na tondu andu mai nacio rimaugaga atiriri riu guku title ni tukona tugacirehero ha king'ang'a-ini tumere nicio ici oha na ngwiciria nie ngumahoro maundu mega yes
Alright, good. Nikoguo mundu kwenda kuria Beula uka inbox 0798008008 kana 0720030721 na mundu kujuitie kana mia mire itigarite ona kono kamwe. Ni uri ngiuga baruthi atiriri hena andu ndirona ta tugucokia tondu arire baruthi umenya project ino ni yathirire ni title deed turaruta no he mundu ona thura cio nditugite ya kuiga deposit ri ambire akiuga ndaikia kanyamu kanini gaka ni getha rucio ri ngeka atia ngarehe wiki ya mbere gathira yake ri ukona ndaragia koguo ni kuga atia we akonyora menya we hau ri please umenya thura cio tuga ni 50 akorwo kinyite 50 ri ungiigua twakura thimu twakwira we broti yaku ni guthie umenye ti kwega koguo ri mundu ukwenda ya miami ri ni akuoneka ndo ni anyoneka ona kana kuoneka ndo inbox citu ahota kuona tondu riri mundu ucio kana ndo cio riri no matume project ngima irugame ni ura title deed riu na kaba twaranirie nawe tumenya tugwikana nigetha tutikarumie project iyo yothe. Very good, tukurekereria hau.